Andiki ya mabuku ma ciana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marugũrĩtie mabuku matiganĩte ma ciana marĩa aciari morĩtio mekĩrĩre mũno kũruta ciana ciao gũthoma nĩguo kũgacĩrithia na kũnora mwĩcirĩrie wao. Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ, andiki aya ningĩ nĩ maugĩte marĩ na mũbango wa gũtua ng'ano ici thinema cia kwĩrorerwo na ituĩke kĩguni kĩnene kũrĩ o. Our motivation behind this book is to tell the African stories from an African perspective by African writers. So we have authors from Kenya, we have some from Uganda and from, different places around Africa. Andiki aya ningĩ no maugĩte kũhĩtũkĩra ũrugũria wa mabuku maya aciari nĩ mekũhota kweherania ciana ciao na ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu iria ikoretwo igĩcangĩra na gĩkĩro kĩnene ũregenyũku wa mĩtugo gatagatĩ ka arutwo. We want children to have a better reading culture first of all, and second of all we want them to be better solution providers and critical thinkers. The plans to digitize them, we have a digital platform, we might be doing animations and maybe even more exciting things with this series. From age 10 to 13 we'll find this very exciting, but that doesn't mean grown-ups can't read them either. Mũingĩ wa bũrũri onaguo nĩ ũthingatĩtwo kũhĩmbĩria ũthomi wa mabuku kuona nĩ ũrĩ kĩguni kĩnene hamwe na kwandandũra mwĩcirĩrie wa maũndũ. I am in grade 5. I like reading a lot. In a week I read like 5 to 6 books in a week. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.